Gavana wa Meru Peter Munyani abekete kambeni cia thikũ inya akihinyĩrĩria ikari ya kaunti yo gũkeyumĩria kwa ũingĩ muthi wa kana kiumia-inĩ twerekeire na kũhũrĩra mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kura. Marĩ hamwe na ateti angĩ a kaunti yo nĩ moigĩte atĩ njĩra njega ya gũthaitĩra ikonomi ya bũrũri ĩrĩa ĩthiĩte thĩ makĩria kumana na rĩera rĩrĩa rĩrĩ kuo rĩa kĩũteti nĩ Kenya kwĩyumĩria muthi ũcio wa kana na gũthurana. Hakuna njia ingine ya kumaliza hiyo waziwazi. Ni kuhakikisha jukumu ile IEBC imepewa ya kikatiba ya kupigisha kura iweze kufanyika tarehe 26, ndio nchi yetu ina mwelekeo mpya, biashara zetu zirudi. Sisi tunataka amani katika nchi yetu na tutasimama nyuma ya kiongozi yule anataka amani. Leo nani Uhuru Muigai Kenyatta wakishirikiana na deputy yake Bwana William Ruto. Kambeni ta icio no itwarithĩtio na mbere mwena wa Tharaka Nithi nĩ atongoria matiganĩte kũhĩtũkĩra gĩkundi kĩa Uhuruto Express kũrĩa mahinyĩrĩirie bata wa gĩthurano gĩkĩ gũtabanio. Ndorĩtwo othe maheire mũndũ ũcio ũngĩ nĩtũkũmũthaitha twĩnyihĩtie maikie maithoke na mwarie na inyuĩ tondũ no ciana citũ katigwo na Meru tumendete macoke muciĩ kwĩ Uhuru wa Kenya. Tumeamua tarehe 26 kura zote 100% inaenda kwa Uhuru Muigai Kenyatta. Hapa tumeamua tutaenda kupiga kura agetige gũtũingĩrĩra erwo twĩna haki. Nĩ matarĩirie atĩ marĩ na mwĩhoko atĩ President Kenyatta nĩ akaiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ kĩu gũkũ makĩhinyĩrĩria tabarĩra cia ũkũria wa bũrũri iria Uhuru atanyĩte kũmekĩra wona iyũkia ũhotani. Ithuĩ twĩna ciana cia secondary school. President Uhuru Muigai Kenyatta thirikari yake ĩna maũndũ merĩ. Wa mbere kũheo ciana nĩ free. Gũtirĩ kũrĩha kĩndũ maternity. Augĩte ti hega. Kwa hivyo hii tarehe 26 no nginya tumire. Na kwa mwena wa Narok, Governor Samuel Tunaid atigĩtwo na thutha kambeni-inĩ ici onake akĩhinyĩrĩria mũingĩ gũkeyumĩria kwa ũingĩ. Siku hiyo tujitokeze, twende tupige kura, tuchague rais washinde na rais aapishwe. Mwĩhoko wao mũnene nĩ atĩ President Kenyatta nĩ akahota kũiyũkia kura nyingĩ makĩria ona gũkĩra iria aiyũkirie gĩthurano-inĩ kĩrĩa kĩrĩga gũteanĩrio nĩ igoti itũgĩru. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.